bururi Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ augĩte atĩ nĩ magũtigĩrĩra nĩ meheria mĩhĩnga na ĩrĩa ĩkoretwo ho nĩguo gũkinyanĩria wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri ma Kenya na Mozambique. Na akĩaria arĩ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ augĩte atĩ icera-inĩ rĩrĩ rĩake nĩ rĩa kĩwĩra, na Ruto nĩ augĩte atĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩaranĩria na mũtongoria wa bũrũri wa Mozambique nĩguo gũtigĩrĩra nĩ makorwo makĩona ũrĩa mangĩteithania gatagatĩ ga mabũrũri maya merĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mathiĩ na mbere na kuonjorithia. The Africa Continental Free Trade Area, which we are both signatories, both countries are signatories. The tripartite agreement, which again we have agreed that we are going to move it forward. The AfriExim program that makes it easier for our business people to trade by making it possible for our business people to trade in local currencies are among the many instruments that we are putting in place to support the growth of enterprise and business in our continent as we forge ahead in dealing with the challenges that we have. This is what I see, Your Excellency, in the Kenya-Mozambique relations: a successful, opportunity-making partnership that is going places. And I am privileged to have the singular honor of leading this phase of our wonderful bilateral phenomenon with you, Your Excellency, on the other side. You are a very dear brother and true friend to me and to the people of Kenya, and your consideration does me and my country much honor, which I highly appreciate. I want to commit to you the partnership and the cooperation of the government and people of Kenya in dealing with the challenge of organized crime, terrorism, and violent extremism, so that we can stabilize our region, secure our countries, and provide the best possible opportunity for growth in our nations. Na tugakihoka ati icera riu ria mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto no gũkorwo rĩkĩrehe umithio makĩria sekta-inĩ ya gũkorwo makĩhũra biacara.